kimegethiru no ratwirite ati we tiwe wathire kwi President William Ruto ati William Ruto no wamukorete na William Ruto atengerete kuri we ahumite tondu ni ndaga amuteithiririe kuhoreria maundu maria meho ma kibururi ati nigetha mateithanie kumurika mathina maria makoretwo magithenia muingi na nikio na magiuka kunyitana mari na maundu ikobi maria merirwo ati no nginya macoke gutuikane mekumurikwo ni kuri andu makoretwo magikinyita baru gwataniro no njeru gatagati ka Raila Odinga na President William Ruto no ni kuri aria no makoretwo makimiukirira na makoiga maya ni maundu maweji no kuri no president when yakoletwo akiuga ati manyitanite na Raila Odinga nigetha mathondeke bururi na manine hutataniro na ati mekite ogwo ni undu wa maundu ma mabataro ma kuiga Kenya mbere gwataniro no ya Raila Odinga na William Ruto yambiriirie thutha wa mirorongano ya Gen Z o ta Kenya aria angi aya ni andu mabururukite na makigia na mathugutani undu wa kuigirirwo murigo wa magoti na maigagirirwo igoti iguru wa magoti maria magikoretwo meho a Kenya ingi hindio ni makaite na makaya ni meragwo ona mwaka ya murigo no muguthi na be na kuigirirwo na hindio niguo Gen Z macokire kwabururuka na makiumira barabara-ini magicoka kuhungura ginya kuria bunge giki ni kiuru kia makirie President William Ruto na njira nene muno ginyagia mutaratara uria andu meritwo no ginya maheo ta queen mutaratara wa finance bill ugicoka kuigwo kando hindio William Ruto ni acokire kuhanyoka kuri Raila Odinga na guicoka kwirwo ati nigwathondekwo ithugunda riria riari na andu matiganite kana ikiro-ini itiganite nigwatuikaga ithugunda riri niria na hunjia gugatuika ati ataramu agi siasa o nduma na wana siasa na andu angi na nyitite miria angi ni macokaga ati gutuika ni mekirwo thiini wa ithugunda riri ati ino ni miario nigetha andu makorwo magicira uria maundu ma bururi megwitwarithio na mbere thutha-ini na Raila Odinga ni macemanirie na President William Ruto na hindio William Ruto acemanitie na mbutu yothe ya ODM na makiuga ni meguthie na mbere na miario iri gicogereria unyitanire mucemanio ni uria wani wa mweri wa Julai nirio President acokire gufunja cabinet yake hau na agicoka kianjiriria kwambiriria kiundu kiria riu tungite ni thirikari ya muungano haha niho Raila acokire kuingira thirikari-ini no ciuria cia kana mabataro ma Kenya thengia wa mabataro ma ateti ni makurumbuyo ciuria ici iri oho ona gutuika ati eri William Ruto na Raila Odinga ni manyitanite a Kenya no marathie na mbere na kuria ciuria kana mabataro mao na maundu maria matumite muimiruke barabara-ini kana maundu maya ni mahingitio a Kenya matimirite barabara-ini nigetha Raila acoke gutuika ni mungai wa thirikari a Kenya muimirite barabara-ini mena matukuya ni undu wa kurituhirwo ni maundu hindi ria atongoria monanagia matirenda kumenya atongoria mationanagia mena tha wa muingi nikio a Kenya makinyite handu makonde no muimirire barabara-ini nigetha mateta mao maiguike gatheti no gutire hindi mu Kenya oimirite ati nigetha Raila acoke gutuika na ingira thirikari-ini no nginya riu maundu maria matumite a Kenya mabururuke andu aingi ni maroiga maundu maya matiri mararumbuyo Peter Kagonja ni mutaramu wa siasa ni aroiga ati guoka ni siasa ici cia ngeithi Raila akoragwo ari master Kagonja ni aroiga ati Raila ndangihota na ndangitikira guikara nja wa thirikari tondu thirikari ni gaka ni kaundu karia atuire eyakite nako gaka ni kaundu atuire ekite mwaka wa 1997 ni ukurikana Raila ni arungamite gwetha gite kia president agicoka gutungumana agwa acokire kunyitanira na moi thirikari-ini na agicoka kuheo gite gia cabinet mena runake koguo Raila ria mbere agwa mwaka wa 1997 aingirire thirikari-ini ya Daniel Arap Moi na akiheo gite gia minister na Raila hindio niguo acokire gutuo minister wa energy ni wega unyite ati gite giki Raila ahetwo kia minister wa energy no kio gite kiria titie thirikari-ini ya President William Ruto ni mundu wirete gati gaka ka minister wa energy mwaka wa 2002 mahitania na Moi ni acokire kunyitana na Kibaki na agicoka kuingira thirikari-ini ona gutuika ni macokire gutuika thu na Kibaki ni undu wa gutuika ati Kibaki he maundu maiguithaniirio iretagwo MOU ati maundu maya maiguithaniirio no Kibaki aingira wathani-ini agicoka kwaga kuhingia maundu maya hindi iyo Kibaki kana Raila ni agituitwo minister wa barabara makiurana na Kibaki biu thutha wa referendum ya mwaka wa 2005 tatugikinya mwaka wa 2007 gugithoka muno tondu thutha wa ithurano ni wacokire kugia na bara ndito niguo Raila acokire gutinirio Ndugu mugate na thirikari kigayanio na akiagicoka kuingira gutini kia prime minister na kuma hindi ria camire mugate ucio wa Ndugu mugate ni acokire gwiciria ucio na mugate wina cama akiona mugate uyu niguo egutura arite hindi ya Uhuru Kenyatta thutha wa mutitimurano munene no acokire kugia na ngeithi na Uhuru Kenyatta na ringi hindi iyo akihana na ingira thirikari-ini no hindi ya Uhuru Kenyatta gatheti ni roiga ndaingirite thirikari-ini muno toria ingirite muthenya wa mothe thirikari-ini ya President William Ruto Raila ti hindi ambiriria gucema thirikari ya President William Ruto uyu ni undu acorete oro wega na gaka ni kaundu Raila ohigireire gatheti roiga ni master wa maundu maya ma ucorita uyu
ahotwo ta kawaida yake hindi no yahotetwo ni William Ruto athiite igoti-ini kuria ningi o ta kawaida athiite na marori maria oigaga ati ni maiyurite uira na uira ucio oigaga ni ukuonania ati no wahotanite ithurano icio ni acokire kuhotwo kuria igoti-ini na ahotwo akigwatia riu ningi face yake ria mubango wake Raila akoragwo na phase 1 phase 2 uguo ni akoragwo avangite maundu uyu waga guthie na mbere ni gukorwo na plan B koguo ahotwo plan A yake ya igoti-ini agithie face yake eri na gaka no kaundu kangĩ ngathĩti-inĩ ũraiga nĩ kaundu ekaga kawaida itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩrĩa maundu ma maandamano no nĩgetha ehithanie akiuga atĩ maandamano maya nĩ magũkĩrĩra andũ gũkorwo nĩ marahihinywo oigaga atĩ nĩ kĩũndũ aratindĩkĩrĩrio nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũingĩ hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ maandamano nĩ oigaga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩritũhire mũno nĩkĩo andũ ta Jeremiah Kioni mathiaga maandamano mekĩrĩte thuburia mũtwe tondũ nĩ metĩkĩtie ati Raila Odinga arenda kumira maandamano ni undu wa gutetera muingi uria ukoretwo hinyitwo ni maundu uria andu takio ni matamenyaga ni ati Raila giki ni kiundu ari nakio gia kifunga macho uyu ni muthako Raila avangite wi wa mwanya no we Raila ni oi kuria muthako wake ukarikirira Raila ona agithie maundu maya ma maandamano ni amenyaga kuria muthako uyu wake uicoka gutuika ni wake rikirira kagwa njaro iga Raila ni mutaramu wa kiria reta gunship diplomacy gunship diplomacy ni kuga ati guikia mikana ya fujo nigetha uneo kiria urenda ni guikia fujo na kurehe fujo muno nigetha ucoke unengerwo kiria ungigicoka gutuika ni urenda giki nikio kiundu kiria Raila atindikaga hindi iria mari na sufuria movement ni kiundu giki ambiriirie no mweke wa Raila wacokire guka na njira ingi thina wa President William Ruto wari ati ni moimanitwo na deputy wa Rigathi wa Gachagua kagwanja ni aroiga ati Gachagua moimanitwo na President William Ruto tondu Gachagua ni aregete gukunja kunjwo ni president na akioneka ni mundu ti mundu wa gwikuna ni mundu wa kwirugamia na mundu wa kwiyumia no muno Gachagua ni kuratuika ni aregete mageria mothe maria mari ho maugayania wa gicigo kia Mount Kenya tondu ni gukoretwo na mageria ma kugayania gicigo kia Mount Kenya no nduyu wa Gachagua kwiyumia ni wangurikitie President Ruto muno na president ni ambiriirie kuona Mount Kenya ni guthii uguo imure guoya wa president wari umwe ati Gachagua atigwo thirikari-inĩ nĩ egũtuĩka koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩ o thirikari-inĩ na hihi ona kinya handũ ahana ta arĩ we mũnene wa kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya president agĩtua itua no nginya Gachagua athiĩ nĩgetha amwagithie kĩene bũrũri-inĩ na amwagithie kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya koguo Gachagua akĩingatithio thirikari-inĩ endaga kwagithio kĩene bũrũri-inĩ na agithio kĩrũgamo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha William Ruto akorwo nowe koigi na nowe wĩna uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ngucanio icio cia president na deputy wake mirorongano ya Gen Z niho yacokire gukira na andu aya metagwo Gen Z mwamburukite ni undu wa maundu maya ma finance bill Raila ti mundu hitukagwo ni mieke ni mundu wikuona mieke na ni mundu wigwatagira mieke hindi iria yoka mweke uria atuire ethete na maandamano maria ma thufuria mweke uyu ukirehe na njira ingi haha president uririkani ari mutindike kona-ini mbere ni atindikitwo ni undu wa uhoro wa Mount Kenya ni atindikitwo ni uhoro wa haro ciake na Gachagua wakere riu ningi ni ambiriria gutindikwo ni maundu maya ma Gen Z Raila akiona kanya ga kuingira na akiingirira hau no Raila ona ageria kuga ati bado ndari thirikari-ini ngathĩti ĩno raiga maya ni maundu ma maheni Barack Muruka ni mutaramu ungi wa maundu ma gĩsiasa akoiga mundu urugamirire docket ya mbeca kuma minister wa mbeca nginya kamiti ya bunge iria koragwo na maundu ma budget no akorwo akirugama kwira andu ndari thirikari-ini ngathĩti ĩno raiga macio mothe ni maheni no ngathĩti ĩno he undu umwe roiga gatheti no noriga ndukahenio ati President William Ruto na Raila Odinga ati manyitanite ni undu wa itumi cia bururi aya manyitanite ni mabataro ma mweyondo wao kana kiria ngugwetete ngoiga ni self preservation nigetha makorwo makigitira o enyewe Raila tuire ekite manage nigetha igire thirikari-ini na noguo na rita riri arekite no mweke wake uracoka kuhanyahanyukio ni maundu maria mari kuo ma Gen Z President William Ruto nake ni kuona onire hatari na Raila maundu make ni mathuka tondu wa Kenya ni makoretwo makiambururuka makoiga maundu matiratwarithio wega a Kenya ona mbere ya maundu maya mothe ni moigite ati bururi ndurorete njira njega a Kenya ni makoretwo magiteta makoiga ngarama ya muturire ni rituhire muno koguo ha undu ha Gen Z ni kuononire riu ndaga kunyitana na Raila Odinga maundu maria Kenya makoretwo makiaria ati matirathie wega maundu maya mahota guka mathuke muno makiria koguo haha hatiri handu mu Kenya arokira gatheti one kiroiga ati fooling Kenyans a Kenya ni kwenye marahenio ati President Raila Odinga manyitanite ni undu wa itumi cia kugitira bururi hasa aya manyitanite nigetha makorwo makigitira macio ni maundu tore mataririo ni gatheti ya The Standard na ngithi na mbere na gatheti ino
President William Ruto hindi no nari thabarĩ ya mũriũngũ wa Nairobi nĩ aroigĩte atĩ mbeca cia ũteithio wa gĩthomo kĩa colleges na university iria ciĩtagwo cia HELB atĩ nĩ igakorwo ikinyĩte akaunti-inĩ cia arutwo gũkinyĩria mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Ngathĩti ĩyo nĩ ũroiga nĩ ĩcũthĩrĩirie gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gĩkĩkĩte, mbeca itikinyĩte akaunti-inĩ, arutwo no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Arutwo aingĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria koiga mationete orona tene na mena mathĩna maingĩ mũno, aingĩ ona nĩ kũremwo mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ici. President ona nĩ erĩte arutwo a PC Kinyanjui Technical Institute kũrĩa mwena wa Kawangware atĩ makamũhũrĩra thimũ mũthenya wa gatano angĩkorwo mbeca itigakorwo ikĩingĩra. President nĩ ahĩtĩte na koiga mbeca ici nĩ ikaingĩra akaunti-inĩ mũthenya wa gatano. Arutwo aingĩ makĩria na ngathĩti ĩno maroiga gũtirĩ kĩndũ orona kĩ monete. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, arĩmi a macani mena makaya na rĩu nĩ marenda thirikari ĩingĩrĩre tondũ thoko ya macani nĩ ĩkunderetio nĩ itua rĩa bũrũri wa Sudan, itua rĩa gũkanja ũgũri wa indo ciothe kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ macani rĩu maretĩkĩrio gũthiĩ kũrĩa Sudan kuma mũkana ũyũ ũgathĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Sudan. Sudan ĩgathĩkĩte mũkana ũyũ nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma atĩ Kenya nĩ yahete itoi cia RSF mweke wa gũka gũkũ gũtangatha na makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando ya bũrũri wa Sudan. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna mbara, ũkoretwo wĩna ngucanio. Aya RSF nĩ makoretwo makĩrũa na njeci ya bũrũri wa Sudan na nĩo marahetwo mweke wa gũka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha moige atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire kũng'ũrĩkia thirikari ya Sudan. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩroiga nĩ ũrehete ngucanio nene mũno gatagatĩ ga Kenya na Sudan, na hau nĩho Sudan macokire gwĩkĩrĩra macani na indo ingĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mĩkana. Chairman wa agũri a macani gũkũ bũrũri-inĩ aretwo Peter Kimanga aroiga atĩ mena container 207 cia futi 40 ciyũire macani, na macani maya nĩ gũkwama makwamĩte tondũ macani maya manarĩ matwarwo bũrũri-inĩ wa Sudan, no rĩu matiramenya wega kũrĩa megũgĩkorwo makĩroria macani maya. Oho thĩna nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na macani mangĩ mararĩ meri-inĩ, macani mararĩ maĩ-inĩ, mũkana ũyũ ũkĩgathĩkwo, namo macani mangĩ nĩ marakinyĩte. Macani maya marakinyĩte nĩ kũratuĩka mahingĩrĩirio poti-inĩ ya Sudan. Sudan ndĩrenda kũigua ũhoro wa kĩndũ oro nakĩ kiumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu anyiti itemi ya sector ĩno nĩ maroria thirikari ikorwo ĩgĩteithĩrĩria kweheria ndũgamano ici tondũ arĩmi na ahũri a biacara marorete gũthiĩ hathara, na nĩ hathara nene mũno. Kwanja arĩa macani mao marakĩrĩ maĩ-inĩ, ona aya me macani mao me container-inĩ, aya nĩ andũ macũthĩrĩirie hathara maitho. Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri matano harĩ mabũrũri matano marĩa magũraga macani kwa ũingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Sudan nĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Kenya kũrĩa kũngĩ yendagia macani mũno thutha wa Sudan nĩ mendagia macani maingĩ bũrũri wa Egypt, bũrũri wa UK kana Ngeretha, UAE, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Yemen. Na macani marĩa makwamĩte marĩa mararĩ mathiĩ bũrũri wa Sudan, macani marĩa thaa icio makwamĩte marĩa mararĩ mathiĩ Sudan nĩ macani ma makĩria ma ciringi birioni 1.3. Ngathĩti ya The Standard. Meru kwĩna gavana mwerũ thutha wa kĩmũrĩ gĩa kawĩra Mwangaza nĩ kuga kĩmũrĩ no kĩmũrĩ gĩkĩ gĩake nĩ kĩracokire kũhorio rĩu Ndumainĩ. Gavana ũyũ mwerũ wa Meru etagwo Isaac Mutuma nĩ arehĩtithirio mũthenya wa ira na arambĩrĩirie wathani wake na gũkanja maũndũ mamwe kawĩra ekĩte. Maya nĩ maũndũ maratũire marehete ngucanio. Ũndũ ũmwe arekire nĩ kuga atĩ Rangers arĩa hĩndĩ ya gavana Peter Munya mahetwo mathomo nĩ KWS atĩ macokio kũrĩa mwena wa Nyambene. Nyambene nĩ kũndũ gũkoretwo na ũici wa mahiũ na Rangers nĩ marateithagia kũng'ethanĩra na aici ya mahiũ. No kawĩra nĩ arutĩte Rangers aya kuma kũndũ gũkũ gũkoretwo na ũici wa mahiũ na koiga mahũthĩkage maũndũ-inĩ megiĩ ũrogoti wa mbeca, na nĩ oigĩte maũndũ ma ũgitĩri ti wĩra wa county government. Oigaga maũndũ maya nĩ mawĩra ma national government, koguo oigaga Rangers mahũthĩke na maũndũ ma enforcement, maũndũ ma gwĩtia mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana karĩ kĩũndũ gĩa kwagagia nĩ andũ a Meru monaga kamarekanĩrĩirio na andũ mena mathomo mahana ma kĩnjeci. Mutuma we nĩ aroigire Rangers macoke gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyambene nĩgetha mang'ethanĩre na aici a mahiũ, na Mutuma no acoketie Meru Youth Service ĩrĩa kawĩra nake aninĩte. Mutuma arehĩtithirio gũtarĩ gavana oro no mũracerete igongona rĩake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩrarehe wagagu hanini atĩ gũtirĩ ona ũmwe gavana onathiĩte igongona rĩrĩ, no kĩraĩtwo Mũrungi gavana wa tene wa Meru nĩ ararĩ igongona rĩu hamwe na deputy speaker wa senate wĩtagwo Kathuri Mũrungi, o ũndũ ũmwe na senator wa Embu wĩtagwo Alexander Mũndĩgi. Mwangaza rĩa mbere ahagũrĩtwo December 2022 nĩ kuga ona ndaninĩte thikũ 122 wabici-inĩ. We nĩ oigĩte kana nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ gũthiĩ rwathiagĩrwo gĩũteti, na nĩ oigaga atĩ arĩa mamũbangagĩra kũrutũrũrwo nĩ kĩraitũ Mũrungi mena senator ũyũ wĩtagwo Kathuri na no rotaga MPs a gĩcigo gĩkĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ Mwangaza we ndangĩrahonokire rita rĩrĩ tondũ ciama cia PNU kĩama gĩtagwo DP kĩrĩa gĩa bathi gĩa kĩraitũ, ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA,
na kia Jubilee ati ciama ici ciothe nĩ iramwehereire na ikamuhutatira na kuratuika ona ciama ici thengi wa kumuhutatira imwe nĩ kumutindika iramutindikaga imwe kwa imwe. Mwangaza eheretio wabici-inĩ thutha wa igoti inene gukindira kuhagũrwo gwake ona gutuika nĩ acoketie maundu maya igoti inene ya appeal no gwiciria ndacokia maundu maya igoti inene ya appeal hindi ya maundu mathirire tondu governor uyu mweru nĩ arĩkĩtie gũkĩhĩtithio. No dalili cia ati muthia wa kawira nĩ ũrarĩ mũkinyu ciambĩrĩirio na mbere ya igoti gũtua itua tondu muthenya wa Thursday MCAs nĩ marĩ na gĩikaro kĩa mwanya na gĩikaro-inĩ kĩu nĩ macokire gũtemania matacemanagia muthenya wa Thursday no macemania muthenya wa Thursday na gĩikaro kĩu nĩguo macokire gũtemania motion ya kuga atĩ ministers othe anana kawira ati nĩ mahagũrwo na nĩ kũratuĩka governor mwerũ nĩ ũrathondekagĩrwo gacĩra nĩgetha oke amũre ministers ake akũmũtungata. Mĩaka-inĩ ĩrĩ kawĩra ageria kũhagũrwo maita matano nĩ kũratuĩka atĩ mũbango wa senators gũtinda magĩcokerio kawĩra nĩgetha makinye handũ manoge mone kawĩra nĩ amagire mũno nĩgetha metĩkĩre ahagũrwo na noguo kũragĩthire. Aratũrĩte acoketio mbunge-inĩ ya senate mũthia senate ĩroiga yana mũhonokia senate ĩrakiuga nĩgetha mĩĩrũ yoneke nĩ yakindĩrĩka kawĩra nĩ agĩthiĩ mbere ya igoti gũtua itua kuratuika ati Kiraitu ni ararutite mukana akoiga igoti rita riri rihanokia kawira he kiundu megwikorwo magika kiria Kiraitu ataroigite wega ni kiriku no ndeto ni iroiga ati ateti anene kuria mwena wa Meru ni mararutite mukana makoiga ati kawira honokio ni igoti meguthie mwena wa Rigathi wa Gachagua maraiga mekorora njira ya wa Munyoro na ni kuratuika kiundu giki nikio kiramakirie thirikari koguo maundu ma kawira maracoka gutuika ni mathongomana no Mwangaza ona kuri oguo When arahũrĩtwo mũno nĩ njũragano ya mwandĩki wa nenda wetagwo Bernard Muthiani ũrĩa wetagwo Sniper ũrĩa wokaruragĩtwo Sniper nĩ okagĩrĩra na korota gavana kawĩra mũno na mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo ũkĩbũthĩra mũtitũ-inĩ wa Tharaka kũrĩa Tharaka Nithi Dithemba 6 mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩyo Mwangaza nĩ ambĩrĩirie kuorotwo na akĩragwo atĩ nĩ oragĩte Sniper no nake nĩ acokire gũkararia akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ arabangĩrwo nĩ thũ ciake maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩũka nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tumurike marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũririkane kũhihinya *462# nĩgetha ũcagũre box yaku harĩ box ici ithathatũ haha hena box ina ngiri igana rĩmwe ĩngĩ na ngiri 50 na andũ 10 na megũkorwo mathakĩte njĩra ya kũhihinya *462# matagũkorwo makĩamũkĩra bonathi o mũndũ ya ciringi 20,000 nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya kũ-withdraw nĩ hau ũtekũrengwo kĩndũ Zidi kuinvest, Zidi kupata interest daily, Zidi kugrow na M-Pesa. Kuyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market, igira kũgerera M-Pesa app kana ũhũre *334#. We, ithe wa Gacomba, ngũragio ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kĩeka. Ĩno amenya kũrwo amuonia gũcagũra box, nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick-up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We, nderwo ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba, atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya ngiri 1 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki kameme kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 na ciari ngathĩti ĩno rĩga mena ciagago ciĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Ici nĩ ciagago ikoretwo ciao kwa ihinda nĩ tondũ mũtaratara ũyũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ no rĩu ciagago ici ikoneka nĩ ithiĩte gĩkĩro kĩngĩ. Aciari kũratuĩka arĩa mena ũhoti rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthamia ciana ciao kuma CBC nginya international curriculum no aya nĩ aciari arĩa mangĩhota tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩkoragwo gĩkĩa goro mũno. Ũndũ ũmwe ũragia aciari na mũno kũratuĩka nĩ kĩũndũ kĩa aciari arĩa mena arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ senior secondary kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. CBC otogũdĩga nĩ ĩkoretwo na mathĩna kuma wagi wa arimũ aiganu nginya arimũ maroneka kaĩ matakaretwo makĩũhĩgĩrĩra kana mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ma ũthomithania wa gĩthomo gĩkĩ nginya irathi nĩ tũkoretwo tũkĩona arutwo
magithomera rungu rwa miti na maundu mangi maigi kirathi kia mbere gia CBC kia grade 9 aya nio marathie senior school kwambĩrĩria mweri wa Januari kuria meritwo ati mathomo ma mathabu na mathomo ma science ni meritwo ti compulsory ni meritwo mathomo macio ti ma o muhaka na murutwo agathie senior school gucagura kana agereire njira ithatu hena njira ithatu iria ikoragwo iheanĩtwo rungu rwa CBC ni hari njira ĩrĩa ĩtagwo ici nĩcio ciĩtagwo pathways ni hari njira ĩrĩa ĩtagwo ya social sciences hena arts na sports na ni hari na STEM ni science technology o ũndũ ũmwe na mathabu na maũndũ macio mothe magatario nĩ ngathĩti ĩno aciari mena ciagago aria mena ũhoti nĩ mambĩrĩirie kweheria ciana ciao mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBC nĩ kuona ciana ciao ciahota kwaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha megiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Bengi ya NCBA bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũciĩ wa Asset Finance na ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria atĩ we wahingũra account kuria kwa NCBA ũrakenera account ĩna no monthly fee nyitĩrĩra hau nĩho ngwambĩrĩria naho ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu thibitarĩ private iria iregete kandi ya SHA nĩ irutĩirwo mũkana nĩ peers wa health wĩtagwo Harry Kimtai na aroiga ici thibitarĩ iria itaheana ũtungata ciahota gũkorwo ciĩ na ũgwati wa kũhingwo kana gũtunywo marũa ma ũtungata. Thibitarĩ private nĩ irateta na ikoiga itigũkorwo ikiamũkĩra kandi ĩno ya SHA tondũ itikoretwo ikĩrĩhwo mbeca na maroiga atĩ matirĩhĩtwo makĩria ma ciringi birioni 30 maroiga ona maheana ũtungata marũmĩrĩire na makĩhũthĩra kandi ya SHA maticokagĩrio mbeca icio nĩ thirikari na nĩkĩo thibitarĩ ici cia private iria nĩ hamwe na thibitarĩ cia kanitha maroiga matiramũkĩra na matirakũra kandi ĩno ya SHA no rĩu makarutĩrwo mũkana nĩ peers wa health makero no nginya muheane ũtungata no mũhaka mũrigitane kana mũkanjĩrwo marũa na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kwehereria ndũgamo iria cikoretwo ciĩho. Thibitarĩ ici nĩ irutĩrwo mũkana ikero ciahota gũkorwo igĩkanjĩrwo marũa. Ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mathaa maitũ nĩ makundera. Ngerekia na the back page ya ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Project ithatũ cia jeshi, project ithatũ cia KDF cia makĩria ma ciringi birioni 21 ici nĩ project ciambĩrĩirio nĩ President wa Ghana Uhuru Kenyatta nĩ ciatiganĩirio nĩ President William Ruto. Project ici itiaragĩrio na itiheagwo mbeca. Project ici ciambĩrĩirio gatagatĩ ka November 2021 nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 no kuma hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athire project ici irũgamĩte ũguo ingĩ nĩ gũthũka irathũka ingĩ nĩ gũbutha irabutha gũtirĩ mũndũ ũracirũmbũiya. Rĩu contractors nĩ matiganĩte na project icio tondũ matikoretwo makĩneo mbeca. Ici nĩ hamwe na level 6 hospital ĩno nĩ level 6 Forces Research and Faro Hospital ĩrĩa ĩhaha Kabete. Ĩyo thibitarĩ nĩ yatiganĩirio, ĩyo yarĩ thibitarĩ ya kũrigita abithaa kuma gwa KDF abithaa jeshi no yahingũragĩrwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Thibitarĩ ĩno yarĩ ĩrĩkio Januari 18 mwaka ũyũ o harĩa Uhuru amĩtigĩire no ho ĩrĩ. Na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kũringana na National Rating Act 2024 na the